Ngatho cia mwanya ni kunyitanira hamwe na ithuĩ ma nĩ mohoro maitũ ma Inoro thaa ithatũ kakunyita ũgeni metha-inĩ ya mohoro ma Inoro TV andĩkĩti mohoro matinda mathĩra mohoro kũndũ gũtiganĩte na nĩ matuharĩrĩirie riboti nyingĩ mũno nĩcio ngũkorwo ngĩkũnyengereria mũthenya wa ũmũthĩ na oho ndũkariganĩrwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndereti hiũ mũno twĩna mũtaramu wĩtagwo Esther wa Kĩama koguo ndũkahutie mĩtambo mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Liz Wangari niĩ njĩtagwo Jambi wa Njaũ na rĩu maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa ithatũ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa ithatũ. Andũ erĩ gũkua mũkuru kwa Ruben hĩndĩ ya thama ya kũrĩra mũiyũro. Inoro TV nĩcerete Masinga gũthũrima ũrĩa ndemu ĩyo ĩikaire. Paul Nyambura, Royal Media Services, karibu sana. Atangathia iceceni ya Inoro TV gũcangarara. Tũrathiĩ na mbere na kũrĩu gũgĩthondeka ũrĩa makuma bata nĩ kũgirĩrĩria maĩ maingĩre ndemu icio rĩngĩ nĩgetha maĩ makorwo magĩthiĩ tũtikagĩe hathara ĩngĩ. Arĩmi gũtũngio hathara nĩ maĩ kuma ndemu ya Wang'ondu ĩrĩa yunĩte Nyĩrĩ. Na rĩu tũthiĩ mwe kwa ĩmwe nginya mũtamburũko-inĩ witũ wa mohoro wa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũramenyithia atĩ gũkinyĩria rĩu andũ 219 nĩo makuĩte guothe bũrũri-inĩ kumana na mbura ya munĩko rĩrĩ mbura ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kura na gĩkĩro kĩnene kiumia-inĩ gĩũkĩte. Mũingĩ ũrĩtio gũikara wĩhũgĩte rĩrĩ arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro ndere-inĩ cia njũĩ ndemu na matombo ya morĩtio mathiĩ na mbere na gũthama. Mĩhang'o ĩrĩa ĩratongorio nĩ ministry ya ũgitĩri. Mbirarũ maabitha a NYS na maabitha a borithi nĩ marateithanĩrĩria kũng'ethanĩra na mogwati mĩhang'o-inĩ ya kũhonokania. Mwangi wa Maina nĩ ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gĩkĩ kĩa mohoro na riboti ĩyo. Ministry ya ũgitĩri ĩrĩa ĩhetwo wĩra wa gũtongoria mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na ũgwati wa mbura ya munĩko yugĩte gũkinyĩria rĩu andũ 219 nĩo moragĩtwo nĩ marũrũ ma mbura ĩno. Andũ 164 magatigwo na nguraro njũru. Rĩrĩ andũ 72 matoĩkaine kũrĩa marĩ na Akenya makĩria 200,000 makahamũrithio mĩciĩ-inĩ yao. Kambe 115 kaunti-inĩ 19 nĩ ciambĩtwo na arĩa methareire kuo nĩ andũ 27,000 rĩrĩ makĩria ya thukuru 1,000 cianangĩtwo nĩ mbura ya munĩko. Hamwe na makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie nĩ atĩ maabitha 151 a mbirarũ mambĩte hema mwena wa maĩ mahiũ kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa ndemu ya kwĩyũmba irĩma-inĩ cia Old Kijabe raunire. Mĩĩrĩ 53 nĩyo yonekete na mĩĩrĩ 41 ĩgakũranwo ĩndĩ andũ 49 no marethanwo nao. Kiro makĩria ya mirioni 1 cia irio nĩ inyagĩtio kaunti-inĩ 17 kũrĩa kaunti-inĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ no kaunti cia Nyandarua, Kiambu, Murang'a na Naikuru ciamũkĩrĩte ũteithio ũyũ. Ministry ya ũgitĩri yugĩte ndemu 192 irĩ ũgwati-inĩ mũnene, 60 yacio irĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ndemu 29 irĩ ũgwati-inĩ wa kuna, rĩrĩ ndemu 69 irĩ mwena wa Ikamba-inĩ. Thĩinĩ wa mathaa 24 mahĩtũku kaunti 17 nĩ igũmĩirwo nĩ mũiyũro, imwe ciacio arĩ Nairobi, Nyĩrĩ, Naikuru, Kiambu, Kirinyaga, Embu na Laikipia. Matuĩka mahanĩkĩte kaunti-inĩ cia Embu, Naikuru, Pokot ya ithũĩro, Machakos na Makueni. Kaunti 33 ikwamũkĩra mbura ya gĩkĩro kĩa igũrũ kiumia-inĩ gĩũkĩte kũrĩa mbura ĩno ĩkũrũmanĩrĩra na ngwa na marurumĩ. Imwe cia kaunti iria ikwamũkĩra mbura nene nĩ hamwe na Nyĩrĩ, Murang'a, Kirinyaga, Kiambu, Nyandarua, Embu, Tharaka Nithi, Meru na Nairobi. Ministry ya ũgitĩri yugĩte mbura nene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na kũihũra kwa ndemu cia Masinga na Kiambere nĩguo gũcũngĩrĩria mwaraho kaunti-inĩ cia Tana River, Garissa na Lamu.
Kihuhukanio kia iria-ini kiria kinanitio Hidaya ni gigucungiriria huho ndito iria-ini ria Uhindi kaunti-ini cia Kwale na Kilifi na gucungiriria mbura nene kwambiriria muthi wa kiumia. Mihango ya guthama no irathie na mbere. Aria othe mari mita 30 kuma ndere-ini cia njũĩ makiurio guthama. Mihango ya uthami wa kiahinya ni iratwarithio na mbere mucini wa Nairobi. Ndere-ini cia njũĩ cia Mathare, Ngong'u na rũĩ rwa Nairobi. Girifotera Inoro TV retwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kurumirira thirikari kuheana mikana ya thama kumana na kuiyura kwa demu itiganite. Ceceni ya Inoro TV ne tucerete demu-ini ya Masinga tukihuthira ndege niguo gukuonia uria gutarie na njira ya mwanya. Thutha ucio ne tucereire ethari mbura na kuharĩrĩria riboti ino ta uria mwandiki witu Ikuwa wa Boshi aratariria. Thutha wa rũĩ rwa Chania, rũĩ rwa Gura, mathio ya Urondo ũmwe na rũĩ rwa Thagana kuonoreria maĩ demu-ini ya Masinga. Ino nĩyo mbica ya ũrĩa demu ino ĩtariĩ kũrũmĩrĩra kũiyũra kwayo kumana na mbura nene ĩrĩa ikoretwo ĩgĩthandana. Demu ino ĩrĩa ĩrĩ gatagatĩ ga kaunti ya Embu na Machakos yakĩtwo ĩrĩ ya gũthondeka hinya wa thitima kũrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũkuua lita bilioni 1.56 cia maĩ. Na oho ĩrĩ na ũhoti wa gũthondeka ũritũ wa megawatts 40 cia thitima. Thutha wa president kurutira aria mari hakuhi na demu iria ciyũrĩte mukana wa thama, aikari aria mari hũgũrũrũ-inĩ cia demu ino nĩ merutĩire gũthama o ene gũkũ magĩcakaya moritũ maria marahĩtũkĩra cukuru-inĩ ũyũ. Watu wale wengine wamekunja na watoto wao, hata mimi niko na watoto wangu hapa. Hata ukiangalia unaona hapa vitanda ni nyingi sana na hapa kulala ni shinda nyingi sana. Na kuona President William Ruto nĩ athĩte ministry ya kĩgĩna kũnyagia mbeca kũrĩ kaunti iria cihutĩtio nĩguo gũteithĩrĩria arĩa marĩ hatĩka-inĩ kumana na mũiyũro, ethari mbura aya kũringana nao rĩrĩ nĩ rĩtana rĩtarĩ rĩragĩa na maciaro kũrĩo. Kwanza tupate chakula, wengine hata nguo zao zimeingia huko, manyumba imeingia huko. Msaada tunataka mingi sana, kwa sababu ukiwa wewe mboma yangu imeingia kwa maji, siwe iko kapu. Nĩ macakaĩire thirikari gwĩka mĩtũkĩ nĩguo kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa marĩ naguo, oro ũndũ ũmwe na kũmateithĩrĩria na irio kuona kũrĩa mathiaga ciĩ barũa ũmũthĩ ũyũ matirathiĩ. Tunalima mashamba yetu iko na maji. Aya, chenye tumepanda huko kwa shamba kimebebwa na maji. Mchanga imeenda, mabarabara imeharibika. Aya, sasa tunashindwa saa hii, mvua inaendelea, tutafanya aje? Ndeto ino yũkĩte rĩrĩ ataaramu a ũrathi wa rĩera maugĩte mbura ino no ĩgũthiĩ na mbere mweri-inĩ ũyũ na makĩria ma mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuwa wa Boshi. Na rututhie riboti-ini yake hayati andũ erĩ nĩ makuĩte mwena wa mũkuru kwa Ruben thutha wa kũgwĩrwo nĩ nyũmba magĩthara kumana na kũrutũrũrwo kwa andũ arĩa maraikara hakuhĩ na rũĩ. Wa mbere kũmomokerwo auma mwana wa mĩaka 6 na ũcio ũngĩ nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 26 ũrĩa ũkũgeragia gwĩthara kuma nyũmba-inĩ yao. Njenga wa Wambui ena riboti ĩno. Rĩrĩ mĩhang'o yũmũmũri ĩrathiĩ na mbere mwena wa mũkuru kwa Ruben, andũ erĩ nĩ magwĩrĩirwo nĩ nyũmba na makua. Kũringana na OCPD wa mwena wa Makadara Judy Nyongesa, mĩtino ĩyo ĩhanĩkĩte mĩena ĩrĩ ngũrani, no ũmwe nĩ mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 6 ũgwĩrĩirwo nĩ nyũmba, na ũcio ũngĩ nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 26. Kijana amekufa juu ya kuokoa hiyo vitu. Kwa hivyo ni huzuni kupoteza kijana mdogo juu ya kuokoa mali yake yenye ametafuta. Sasa kwa hivyo serikali inafaa ikompensate hiyo kijana, at least sisi familia hatuna uwezo. Ile riziki alikuwa anapata kidogo, sasa zingine anasaidia hata familia, sasa hatuna uwezo. Kwa hivyo kama serikali tunawapa pole familia, na misaada ya serikali inakuja kusaidia wale ambao wameathiriwa. Kuna maeneo yametengwa na serikali katika maeneo tofauti hapa nchini ya kuwaokoa watu kwenda kukaa wakati huu wa mafuriko. Lakini tuko pamoja, tunaomba Wakenya tushirikiane. Iko kirurumurite mana karakata. Shida kubwa, tumelala nje tukiakisha moto mpaka saa hii hata hatujakula. Mimi naraumu serikali juu wakianza kupomoa manyumba lazima watupe notice. Ndio watu tujipange, hata ile vitu yenye umenunua atilishi waokoe, kwa sababu huwezi toroka waache hiyo vitu. Licha ya kwamba wako mstari wa mbele,
na tunawashukuru kwa kuchukua hatua kwamba wameanza kubomoa nyumba zao wao wenyewe na kuhama polepole. Tunawasihi wawe waangalifu zaidi. Kungi nakuo maafitha a borithi ni mahingite ndaraca ya athi mwena wa Jos Kamala thutha wayo kuhumbikwo ni mai, no na thengia wa maya mothe kwina mekunaga watho ucio na gukira. Ngari ino iri rathie na mbere na gukunga ruri ruria rwikiritwo ni maafitha a borithi rukionania gukira hau ni ugwati. So tuna advise watu kama county watu avoid kupitia hiyo bridge. Kama uko na alternative utumia alternative. Aria marathie mucii munene wa Nairobi kana Machakos matigetwo matari na wiki tiga guthiururuka miena ingi. Saa hii kuna njia mbili za kupita. Unaweza pita njia Thika Road uende utokee pande ya Tala. Unaweza pita pande ya Machakos uende utokee Koma ikuje kufikishe mpaka Mala. Alafu tukuje tushukishe watu hii pande ya Joska. Gerifothera Inoro TV jetagwo Jenga Wabui. Ministry ya ugitiri wa thiini yugite ni yambite kambi igana rimwe ria 38 thiini wa kaunti 18 niguo kuhe cikaro aria mahutetio ni muiyuro. Kuringana na ndomiriri irekereirio ni minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki, county commissioner na anini ao machifu na sub chief nio mahetwo wira wa kumenya aria marabatara uteithio matura-ini wa gutwarwo kambi-ini icio. Masewadia wa Muriithi no hariirie ripoti ino. Kurumirira mbura iria thiete na mbere kuthandana bururi-ini iria icungireirie muiyuro itari na karo. Ndomereri ya ministry ya ugitiri kugerera minister Kithure Kindiki, thirikari yugite ni ikwamba kambi igana rimwe ria 38 kaunti-ini 18 iria ibutetio ni Mwarabo niguo kubewe ikaro aria misi yao ithereirio ni mai. Kambi ici iria itanyitwo gwikaro ni andu makiria ma 62,000. County commissioner na anini yao masibo na masabosibo nio mabeto wira wa kumenya aria megutwarwo kambi-ini icio aria marabatara uteithio wa irio na indo cia mabuthiro. Thengia na uguo demu igana rimwe ria 78 na ituthukiro cia mai kaunti-ini 33 kuria muingi uritio thame niguo kwithema mutino ungimakora. Kamiti cia ugitiri kaunti-ini ciuritio ugutigirira aria mabeto notithi ni mathama. Maobitha ma ugitiri aria mathereirwo wira wa kweberia muingi uria ungigumirwo ni ugwati morite gutabania mutaratara uyu na njira ya thayo umundu na gitio kuri aria mabutitio. Ibida-ini o riu rubonge rwa uthuthuria wa riera rugite kibubukanio kiria kioikaine ta Hidaya ni kianjiriirie mwena wa gicua-ini Tanzania. Gukiri uguo rubonge ruru rugite kwa ibida ria thiku 3 ciukite gikiro kia mbura ni gikuongerereka makiria. Ngeribotera Inoro TV jetago Masi Wadia wa Muriithi. Muiyuro wa kiguo kumana na mbura nene iria irathie na mbere kura uthiite na mbere na gucungiriria hathara miena ngurani ya bururi. Kaunti-ini ya Murang'a, icigirira-ini cia tauni ya Keno, icagi-ini cia Kinya o ithatu, aikari mekorire marigiceirio ni muiyuro wa mai thutha wa matura maya hamwe na bara kwaraha. Na kuo mwena wa Kiambu kanitha umwe ni umomokire nayo ndaraca iria inyitithanitie kaunti iyo na ya Machakos mwena wa Donyo Sabuk ya kuo na yathererio. Joseph Wachira kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a ni aratariria. Kumana na mwaraho uyu munene uri ugumeire matura maya aikari mena ihinda iritu kuma o kiroko gutwikaniria barabara-ini ino iria yumite Santa Mo na gucoka kumirira barabara-ini nene ya Keno Marwa mwena wa St Michael. Marauga ni kwagire ubaciriri hindi ya waki wa barabara ino nene na yeno yao yariumiriro ikiaga kwenjwo mitaro ya kuonoreria mai ta macio ya Sagana Keno Highway ni ya divert-irwo mai magicokio mwena makiunithio kona handu ha kuheo njira iria mageraga direct. Tukigeria guthi kuona engineer ni aregire gutuonora uria wari munene twathiethaga na gutire mundu watuthikiririe tukirwo barabara ni tugaturirwo nginya mai duringi cia mai ithondekwo kuria ikagerera itiathondekirwo. Ndenda guthi murimo uria ndirarigwo uria ngukira
twarithia nduthi mwena uyu riu ona matuite mai maya ma muiyuro githambirio kia nduthi ciao makiuga ni moritwo ni mawira nacio biacara iria irigicĩirie onacio ikiaraha thwakuia nduthi bara iria tukuagira athii gutiri ona ki tondu ona athii aria tukuaga matingitikira kugerio bara ino tondu no guithie mundu mai-ini na ni ugwati. Nako kaunti-ini ya Kiambu mihango ya ukui na ya wonjoria ni thararite mwena wa Donyo Sabuk muhaka-ini wa kaunti ya Kiambu na Machakos thutha wa ndaraca iria inyitithanitie kaunti ici cieri guthererio ni mai. Gukiri uguo atongoria mwena uyu matongoretio ni mubunge wa Thika Alice Ng'ang'a moritie thirikari kumurika miena iria irabatara uteithio wa naihenya na oho makoria andu kwihuga. So ingimuhoya atiriri ona twarora itu turona itu bado no rinamu eherai ndaraca ino ono tuone mundu ungi ukona kono ka temporary structure kangithondekwo twabe turuge turute maira mau mangi magicoka gututhondekera tungikena muno. Nako itura-ini riakwa Maiko Githungurio guku kaunti-ini ya Kiambu kanitha wa Living Water ni umomokete na indo ciothe cia kanitha uyu guthukio ni mai guku nacio ingi igithererio. Ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Aremi mwena wa Kieni kaunti-ini ya Nyeri matigitwo magitara hathara thutha wa demu ya Wang'ondu gutua thingo na guthukia mimera ya aremi aria mari kianda wa demu iyo. Andu ana ni matharitwo thutha wa demu yo kuna no gutiri mundu ugurarite mutino-ini ucio. Theuri wa Mbogo ari no horo cio makiria. Aremi no mathite na mbere na gutara hathara ya mimera yao igithukagio ni miiro ya njui na demu. Mwena wa Kieni aremi magitaririe kigiriko kiao thutha wa demu ya Wang'ondu gutua. Ni tuikete o maita meri matatu demu ino ni maita ri ni ria gatatu no ndiri yarehe hathara tererehete riu tondu hathara iria iriga kurehe hindi yo yatuikite ria mbere ni mboco ciari mugunda uyu ni cia munyirwo nuthu yacio na imwe igitigara mai macoka thi ni njukire na ndahura toci ndi haria mucii ndona ngari na andu macoka moka maruta andu aria moima ho thiini wa ngari iyo tondu ngari ino ironeka irokire ekuitwo uguo iguru ni mai iu yakinya haha irahata ni undu wa muti uyu urona haha wa mubao. Mwene demu ya Wang'ondu agitaririe makinya maria atacukitie niguo demu iyo ndigatuike ugwati kuri aikari aria mari kianda wayo. Na turathie na mbere na kuri gugithondeka uria makuma bata ni kugiriria mai maingire demu icio ringi nigetha mai makoo magithie tutikagie hathara ingi. Gweciria ona ni turakorwo tukigeria kuheana uhoro na andu mundu urenda guka kuona uria kurathie tutiragiria nigetha tuteithanie ona acio marokite nio maratuteithirie muno nio marokire na suggestion ya njira iyo ya ramio koguo ni maundu macio ni turarumirira na turahoya onako ni tukwira Ngai aturirikane mbura igwagwe nigetha. County Commissioner wa Nyeri Pius Murugo akiuga no marathi na mbere na guthurima demu ingi thiini wa kaunti ya Nyeri. So we have assessed the 3 dams here, especially ile ambayo ilivunja kingo na the moment the situation at the moment is safe kwa sababu hii damu ya mwisho iko na some outlet ambayo itaweza kutoa maji na the danger has been minimized. Ohoni oritie muingi guthama kuria mang'etheirwo ni ugwati wa matuika ma tiri kuihura kwa demu na njui. To assess all the dams within our county so that in case of any danger kwa wananchi waweze kuelezwa watoke mapema ili sikivunja kingo itaweza kuwa hakutakuwa na madhara. So the county security committee na pia county disaster management committee we are vigilant na Ngiribotera Inooro TV Dewe Diga Kieni kaunti ya Nyeri njeta Theuri wa Mbogo. Aikari aitora ria Romwe Farm Kariobangi undu umwe na Mwegito gicigo-ini kia ubunge kia Njoro kaunti-ini ya Nakuru ni mathamitio kumana na muiyuro wa mai thutha wa rũĩ rwa Ndarugu kuihura na kuna. Aikari aya maugite mbura ĩno eraire ikiura na yatinda ndeto ĩrĩa icũngĩrĩirie mĩciĩ yao kuiyura mai na kumathamia kia hinya. Robert Wamaina ni mwandiki witu kaunti-ini ya Nakuru na niwe harĩirie ndeto ĩno.
Kanitha-inĩ wa Abundance taũni-inĩ ya Njoro nĩ kuo hathara ĩno yanjĩrĩirie thutha wa kĩoro gĩa kanitha ũyũ kũhoboka kumana na mũihũro wa maĩ, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Naikuru gwathana kĩoro gĩkĩ kũmomorwo na ihenya nĩguo kweheria ũgwati kũrĩ mũingĩ, gũkũ aikaria aya makiuga wagi wa mĩtaro ya gũte maĩ nĩguo thĩna mũnene. Maĩ nĩ mokire ũtukũ nĩ gũkurĩte na mahota ku flood nginya compound na magũithia kĩoro, na rĩu twetia msaada ndahũrĩra MCA no kana timu yake na engineer na nĩ matũteithia kweheria kĩoro irima-inĩ. But the challenge ĩrĩa nene twĩnayo gũkũ Njoro nĩ ũhoro wa drainage na maĩ marĩa marauma mwena ũyũ. No twĩhoe kũngĩhotekeka at least drainage itherio, nĩ tondũ so far ona kuga nĩ kuhamia andũ ndũngĩhamia kanitha. Makĩaria marĩ Njoro itũra-inĩ rĩa Rũmwe Farm, aikaria aya maugĩte mahurumurirwo nĩ maĩ kuma mĩciĩ-inĩ yao thutha wa rũĩ rwa Ndarugo kũihũra na kuna, gũkũ nao arĩa makuhĩrĩirie hũgũrũrũ cia rũĩ magĩthingatwo gũthama. Na rĩu nginya thaa ici nĩ kũrĩ mũndũ twamba twaruta nyũmba kũndũ egũkwamĩte, maĩ maraingĩrire kuma hwaĩ thaa 4 cia ũtukũ, ũcio nĩ twamba twamũruta. No mĩciĩ ĩngĩ yothe nĩ arahĩte maĩ na mĩgũnda yothe nĩ mĩkue nĩ maĩ. No nĩ twanjĩrĩria kwanjĩrĩria gwĩtũkia aratagia andũ tukimera dam no cirathiĩ kĩhingũragĩrwo kũguo rũĩ tigũthira rũgũthira maĩ no rũgũthira rũkanjĩrĩria kũbũrĩka, kũguo andũ manjĩrĩria gũthama. Kũringana na MCA wa wodi ya Njoro Hezi Kariuki augĩte rĩu nĩ wĩigĩrĩrĩki wa Kenya na makĩria arĩa makĩte hakuhĩ na njũĩ kwehera na gwetha gwa kwĩgitia, akiuga ikĩro cia maĩ ma rũĩ rũrũ nĩ ũgwati kũrĩ ahũthĩri ona barabara. No nĩ Ngai wĩkĩte maũndũ mega mũno tondũ tutirĩ na casualty ona ũmwe, no andũ marathama. Koguo nĩ kĩrĩa ingĩhoya andũ a Njoro, mũndũ wothe ũramenya handũ njĩra-inĩ ya maĩ ehere, tondũ rũĩ rũrũ nĩ rũtwara andũ rwa Ndarugo. Gũkũ rũcinĩ tũgĩũka gũkũ maĩ mekũiyũrĩte nginya kũrĩa rũgongo pio, na andũ arĩa marakĩrĩ maĩ mau kuma thaa 1 ya hwaĩ nĩ marathamire. No arĩa angĩ mothe mekuo kuma gũkũ gũthiĩ Njokerio, gũthiĩ Beeston, gũthiĩ Rũmwe, ũguo andũ acio mathame arĩa me hakuhĩ na rũĩ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na twambe twĩkĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikaona, nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo, hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects, so ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Pepsodent is aware that globally 1 in 2 children suffer from cavities. Give her Pepsodent. It repairs tiny holes and forms a protective layer for maximum cavity protection, so she can grow up with a confident smile.
every smile matters. Ndoigire gaka ndikaigathi niguo ngutinangerie mathogora ma broti guko Top Care niguo we wigwatere mugunda na nikio guko Juja tutinangetie thogora kuma 550 nginyagia 495,000 na kwa Joska tugathie thi nginyagia 395,000 only. Migunda ĩno tukuirigeire wega na tugagwikirira mai na cio barabara cia thĩinĩ tugatema wega. Tucerera Ruiru town kana tuhorera thimu namba 0708 000 999. Top Care nĩ muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Niki tigotora nyumba ĩno mutekuriha. Enough is enough. Baba gotariha nyumba. He kaundu njui mutoi. Ukai. Baba roko riko guturehaga. Endi, nikotara tindanira nyumba icio. Mahiga magititwo. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime murakurehera Fortune Ridge Phase 2. Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center. Terine Red Soil farafara de nyoe kwena mae na thitima. Thogora ne kiribagana kenda ma mirongo ere deposit gigana matatu. Balance ori hena mieri tadatu. Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. Ota uria eranĩire hĩndĩ ya campaign, Honorable Njoroge Kururia nĩ aramenyithia andũ ake atĩ waki wa Thika Kamwangi Magumu Road no ũrathiĩ na mbere na ũkinyĩte ndiko. Mĩbango ya gwĩkĩra rami ya bara ya kuma Gatũkũyũ gũthiĩ Makwa Ng'etho nginya Igamba ĩrĩa rĩu ĩretwo Kururia Road nĩ mĩrĩku nĩ mbura twetereire ĩkie twambĩrĩrie. Mbia cia phase 1 itayarĩ na ĩkuma Gatũkũyũ nginya Makwa Shopping Center. Waki wa thoko njerũ ya ngorofa ya Gatũkũyũ rĩu nĩ mwambĩrĩrie. Thirikari no iretha mbia cia gwaka Mau Road, aikari makĩũrio magĩe na wetereri. Na kũu rĩu nĩkuo Kururia. Kinyanĩria kiroto gĩaku gĩa gũikara na kũruta wĩra nja wa bũrũri ta caregiver, certified nurse assistant, barrister na mixologist. Thukuru-inĩ ũkinyanĩirie ikĩro wa Milestone Institute of Professional Studies. Ici nĩ kothi ikinyanĩirie international standards ũkũhotithia kuona wĩra. Me intake no ĩrathiĩ na mbere. Tuthomithanagia full time, part time na online. Tucerere Thika, Tree Building, Nairobi nĩ Agro House first floor, Nakuru nĩ Highway Towers 8th floor, Eldoret nĩ Saito Center, Mombasa nĩ Juma Center Digo Road na Kisumu nĩ Jubilee Insurance House 2nd floor. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0722-972-438 kana 0712-403-409. Milestone Institute of Professional Studies, inspiring greatness in education. Ule mtu mwenye akoragia, mwenye hajawahi ingia chera, inafaa ashukuru Mungu sana. Narudi nyuma kifamilia, kibiashara. Chera mtu asikudanganya ati chera ni ya wanaume. The secret to surviving is knowing what to throw away, knowing what to keep. Orege nĩ twacokereria na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ ceceni ya Inooro TV nĩ ihotanĩire iheo itanyiheire ithano kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ngerenwa cia andĩki a mohoro cia o mwaka Ajea. Ngerenwa ici iria itugagwo andĩki arĩa makinyanĩirie mĩtaratara ya ũmemerekia ikĩro-inĩ itiganĩte. Andĩki a ceceni ya Inooro TV na Ramogi TV iria irĩ rungu rwa kambuni ya Royal Media Services nĩ iratambũrirwo igongona-inĩ rĩrĩa rĩratabanĩirio kaunti-inĩ ya Nairobi. Mase Wadia wa Mũrĩithi no harĩirie riboti ĩno.
igongona rĩa gutuga andĩki a mohoro arĩa mekĩte wega makĩria ikĩro-inĩ itiganĩte rĩa Ajea. Ceceni ya Inoro TV nĩ ĩrebotanĩire thutha wa kũinũkia ibeo itanyiibĩire 5. Aya Amos Weru, Sam Njuguna, Boni Thuku na Waweru wa Nyambura ũrĩa arebotanĩire ibeo 2 marebotanĩire ibeo kuma ikĩro itiganĩte cia mathako, ũthundũri na mohoro mahinahi. Paul Nyambura, just come and get your award before Mwakazi. Paul Nyambura, Royal Media Services, karibu sana. Kawana tia. Odile atia. Nikemani. Ceceni ya Ramogi TV ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa kambuni ya Royal Media Services onayo nĩ ĩregwatĩire ibeo cia andĩki a mohoro arĩa mekĩte wega makĩria ũbũri-inĩ wa mbica. Doing some amazing work from that side. Munene wa watho Justin Muturi ũrĩa ũrarĩ mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩrĩ nĩ agathĩrĩirie wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ andĩki a mohoro barĩ kũmenyithia mũingĩ, akiuga wĩyathi wa wandĩki wa mohoro nĩ wagĩrĩirwo ũgwĩkĩrĩrwo na njĩra nene. I'm aware that the profession has come up with a code of conduct and for practice of journalism, which sets out the ethical principles and standards that journalists are expected to uphold in their workplace. Igongona rĩrĩ rĩgĩtabanio nĩ kanjũ ya andĩki a mohoro bũrũri-inĩ MCK. Mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ĩno David Omoyo ogete wandĩki wa mohoro bũrũri-inĩ nĩ wĩyũkĩrĩirie amu andĩki marĩ na wĩyathi wa kũmenyithia mũingĩ bata kũthingatia mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. We saw entries done, of course, in Kikuyu, in Kitaita, and including Buruji. I know when you have an entry done in Buruji language, you stop the judging process for a while to look for a translator. Igongona rĩrĩ rĩratabanagio rĩrĩ andĩki a mohoro marakũngũyagĩra mũthĩ wa wĩyathi wa andĩki a mohoro thĩ yothe. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Ceceni ya Inoro FM ĩrĩa nĩ ĩmwe ya ceceni cia radio rungu rwa kambuni ya Royal Media Services nĩ nyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhanda mĩtĩ 2,000 kĩharo-inĩ kĩa Olkalao Arboretum. Mĩhang'o ĩno ĩtabanirio ĩrĩ ta njĩra ya kũgucĩrĩria na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na oho kũmatia thiriti ya mũingĩ wa Nyandarua na ceceni ya Inoro FM. Simon Gure nĩ aratarĩria. Mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya Inoro FM Wanjikũ wa Gĩtonga nĩ acokeirie aikari a Nyandarua ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ athikĩrĩria arũmu a Inoro FM o hamwe na eroreri a Inoro TV gũkũ akĩmoria kũgĩa na hũthĩra wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha nĩ anyitĩte mbaru mĩario ĩyo akiuga ta thirikari ya kaunti marĩ na mũbango wa kũhanda mĩtĩ mĩingĩ ya kĩndũire kĩharo-inĩ kĩa Olkalao Arboretum nĩguo kũgacĩrithia rĩera rĩakĩo ta kĩgucĩrĩrio kĩa agendi. Hamwe na kĩharo gĩkĩ ona kũrĩa nja nĩ tũrĩ na nasarĩ nyingĩ mũno cia mĩtĩ ũndũ ũrĩa tũrenda gũthiĩ tũkĩhandaga tondũ nĩ thaa ici tree cover thĩinĩ wa Nyandarua nĩ 26%, no twĩna aim ya kũmĩtwara nginya 35% mĩaka ĩno ĩroka miaka 5 na nikio twanjiririe guku muthe tuoka Karau kuma Karau ni njwe gavana no nyitanĩri-inĩ witũ tũgũthiĩ na mbere tũgũthiĩ ward ĩngĩ kana tũthiĩ constituency ĩngĩ na nĩtũgũkorwo tũgĩka ũguo kuma rĩu nginya gũthiĩ na mbere. Speaker wa bunge ya Nyandarua Wachira Waiganjo onake nĩ orĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ ya kĩndũire kuona nĩ ĩkoragwo na ũguni mũnene mĩgũnda-inĩ. Climate change yarehirwo one of the causes nĩ mĩtĩ gũtemwo na ta Nyandarua ũguo tũnyitanĩte na executive tukahanda mĩtĩ no tũrateng'eria agenda ĩrĩa ya thirikari ĩno ĩho kũhanda mĩtĩ bilioni 15 na tuga kidogo kidogo ujaza kibaba ũmũthĩ twahanda mĩtĩ 2,000 rũciũ 3,000 nĩ twamiti agenda ĩyo. Mwago wa ngogoyo ya Inoro FM ũharĩrĩirio taũni-inĩ ya Olkalao ũmũthĩ kũrĩa mũingĩ ũkũgĩa na ihinda rĩa gũthũngũtha nyĩmbo cia tene na gũcemania na aini matiganĩte o hamwe na memereki ya ceceni ya Inoro FM. Tũrũkũhanda mĩtĩ 5,000 no ũmũthĩ tũtigĩrĩre nĩ twahanda mĩtĩ 2,000 tũtirenda andũ manoge mũno tondũ tũkĩrĩ na igongona rĩa ngogoyo kũrĩa andũ megũgĩthiĩ rĩu ningĩ gũkĩnogora tũtirenda manoge mũno ũmũthĩ twahanda mĩtĩ 2,000. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure.
Na riu tuthie mwekwe mwe nginya iharo-ini citu kuria thutha wa guikurukio ngathi nginya ligi ya division ya mbere ni gutwara kiama kia FKF igoti-ini. Riu timu ya Fortune FC kuma kaunti-ini ya Kirinyaga ina mwihoko wa kuingira ligi-ini ya NSL angikorwo ni kuhotana mbitika cia mini league iria iranjia rucio kaunti-ini ya Mombasa. Boni Wathuku ni aratariria. Ni hindi meharĩrĩria ma timu ya mubira wa magũrũ ya Fortune Sacco marathie na mbere kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Mukindori. Gũkũ athaki othe makĩonekana gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gwĩkĩra kĩo mĩhang'o-inĩ ĩno na nĩguo magatoria timu ĩrĩa magacemania nayo mũthenya wa rũciũ kaunti-inĩ ya Mombasa. Ndũgĩte aim itũ nĩ gũthiĩ NSL. Othe twagĩte kũheo chance ya gũthiĩ mau mbere. Na rĩu no tuna chance yo na kila mtu athaki hata namo ni capable ya weka maondo acio mothe. Ligi imekuwa poa sana manake tulikuwa na aim yetu ya kwenda NSL because we are meant to be in NSL. So urugamiriri wa timu ino kiuga ati wina mwihoko wa kuinukia gikombe kia mini ligi kia Division 1 na niguo megatire tigiti wa kwambatirio ngathi nginyagia ligi-ini ya National Super League kimera-ini giki giukite. Within God na turathi NSL tena point 58, number 2 na 57, number 3 na 40 kendo. Kwa timu ira ithiini wa karaini ga gucina no timu igire 3K ya Embu na Fortune no tu mbere yao. Athaki na mashabiki makiuga ati mothe wa rucio ni makainukia uhotani na gukua gikombe na niguo kuhota kwigwatira tigiti uyu. Tigaritio ngemu imwe na ira tuna mwiboko muno twathi Mombasa ni tugucinda tono icio point ithatu nyuguo ni twa qualify at least baria turari tene tugucoka. Ndiraboya tumbata mashabiki sababu ati ko twathi ko tubana ando mangi tugatu celebrate anagia maitu tumakenerere na netha makona murari wa gucinda to turaboya all point isu tucinde. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ njithagwo Boni Wathuku. Mwihoko wa timu ya Gor Mahia wa kuinukia gikombe kia ligi ya FKF ya kimera giki ni uhurirwo njeki thutha wa kwandikithio hotani wa bao 3-1 ithaka na timu ya Murang'a Seal kiharo-ini gia St Sebastian Park kaunti-ini ya Murang'a. Austin Odhiambo niwe uheire Gor utongoria no wacoka gukanjwo ni bao ya John Kiplagat no bao igiri cia Benson Omala cia Hekogal uhotani uyu na mainukia point 3 cia bata. Riu Gor Mahia matongoretie murugamo wa ligi ino na point 60 thutha wa ngucanio 28 gũkũ Seal ikirugamira namba 11 na point 53 thutha wa ngucanio 28. I just felt we controlled it a lot better in the second half. We used the ball a lot better. We had to make some difficult choices because there was guys who were playing well in the first half and even at the start of the second half, like Musa Masika, who was maybe very unfortunate to come out of the game. But we felt the key to the game was ensuring we kept our wingers on, and so freshening up the team with some experience, with some sort of calm heads, whilst also keeping our wide players on. We were so resilient kabla hawajapata hiyo penalty kidogo ikatustabilize, concentration ikapotea, but mimi nimeshukuru vijana wamecheza, they played a good football. Kile chote tulikuwa tumepanga wamecheza na nimeridhika. Only thing is just to put some 2 to 3 things before the next game played against Tusker. Timu ya airetu ya Ulinzi Starlets na igiria gikiro-ini gia final kia mbitika cia FKF Women Cup thutha wa gwikia ja timu ya Police Bullet na bao 4-1 cia kuhitukira mikwanjo-ini ya penalties hari ngucanio ya semi-finals iria irathakirwo kiharo-ini kia Dandora gũkũ Nairobi. Ngucanio-ini ino ikinyaniirio mikwanjo-ini ino thutha wa timu ici kuma draw ya kufungana bao 1-1 thiini wa ndagika 90. Riu igacemania timu ya Kibera Soccer Ladies iria ihotire timu ya Zitex Sparks na bao 1-1 hari ngucanio ingi ya gikiro gia semi final iria thakiirwo oro kiharo-ini kia Dandora Stadium. Kwanza dakika 64 ya mchezo, Kenya Police Blues bao moja. Still Kibret is a good team, so we will not over celebrate. Lazima pia tujue tuko na jukumu mbele yetu, but get it to the finals, it is a wonderful job na nimeshukuru sana, and it is something we can work on. Mimi na feel 45 ya pili imekuwa yetu, 45 ya first ilikuwa yao opponent na walingangana wakaweza tukaweza kupata draw hiyo time
tuka come back kama tuko na solution na tukaweza kupata bao. Tukamess kidogo, naweza sema maybe mentally tulienda chini haraka na tukashindwa kuraise tena in good time. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro thaa ithatu twambe tuhumuke oro hanini ndugathie kuraihu nigetha rau tucokererie na ndereti itu egie micii itu no turarakiona uria ngukwirire hau kabere mugeni witu ni mureketie gukinya guku thiini wa studio mundu gwitwo Esther wa Kiama no muthi turariria gwikwanira kana gwiciraniria kihiko-ini tumuke hanini ni turacokereria. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Tanga ni undu ona uriku no mahoya-ini manyu mothe hoyagai Ngai okiria mukwenda. Maundu maria twekire me magigi hindi ria twamahera ni gutharuka matharukaga mabuku-ini makwa ngoma. Tiate Ngai ndowe kuria utondoiragira. Ngai ni amenyaga maundu maria matumaga utondoire. Utanoima nda ya maituguo Ngai ni agutheririe na agikwamura utuike undu muna. Hotherio muturire mwanake uyu moiretu uyu mutumia uyu hotherio muturire wa family yaku. Kiumia giki tariki 5/5 mwaka uyu ni tururumuke hamwe thiini wa rurumuka tweyo kigo kia muoyo ni Reverend Miriam Githinji kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Juja kwambiriria thinacara nginya thaa 1 naguo kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanira na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4 nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu ainikiririe kwambiriria thaa 4 nginya thaa 5 ndukahitukwo ni tabarire no ya mwanya thiini wa Inoro TV. Nike mundu kaideko goko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo Githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mare iria jahe eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikie tutire na itheruri director tamuge horo yani ucio ni horo wa ma marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucie. Aterere developer hihi ni wikite mathabu ugiaka kuria giko kia nyumba yaku kirithiaga tega gutunguhende twere haha riu kambuni ya Biotank Africa makureheire solution ya modern Biotank biodigester. Ino ni Biotank ithondekeirwo factory koguo we urathio ku install na duravatara food specialized itumagira technology ya decomposition kuria giko giothe gia sewage kiaigira chamber 1 gikiuma chamber 3 kiaigira soak pit kirimae matheri. Thogora wayo ni very friendly na wagura ura install igatumika hau kwigurira yaku hura thimu namba 0707752508 kana wetwara ofisini cia Opu Job Center Thika Garissa Road.
nĩ Mawega Company Limited magĩkũngũĩra mĩaka 19 ya wendia wa mĩgũnda wĩhokeki na wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa wĩra wao. Kwoguo wĩ ũretha mũgũnda wa kũgũra ũgũre na Mawega Company Limited. Nyodo horo makeria tuhurire thimo namba 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. My friend, we no do ravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwa na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwanjia ngirigana rimwe nginya milioni 10 na interest tone oethi muno in the market. Na ilo vitwe Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Skiza chapa, ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda. Wanajua. Sababu nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba sikiza na chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Sikiza chapa, ushinde. Cokanĩrĩrai harĩ niĩ inyuĩ andũ akwa amũre. Wathererũka ndungata cia Ngai igatuhe kiugo kĩa muoyo. Imeritanaitĩka itha igĩrĩ tugathathaiya watheru, ciana cia rurumuka igatutheũra gĩthithi. Tugagĩkena tarurumuka nĩamu kiumia gĩkĩ tugakorwo AIPCA Bahati Cathedral gũkũ Nairobi. Ukatugoce Ngai na tumuthathaiye tũrĩ hamwe nĩ tondũ wa maũndũ mega marĩa twĩkĩte. Ũcio Ngai mũtũra muoyo. Ndũkanatĩre. Na nitwacokereria tuthie mwe kwa mwe nginya direct-inĩ itu mundu gwitwa wa kiama. Karibu sana. Asante sana. Tugwirega kiumia kiria kingi. Tutigietereire muno tuigue umuthi maria tuhaririirie. Ngai nĩ mwega. Nĩ atukinyaniria. Gutindo wega. Andu arohiki kundu na ndoka. Riu nĩ ngũkĩmucokeria ngatho. Thank you. Tuthie straight direct-inĩ itu. Umuthi turaririria insecurities in marriage. Kana gwiciraniria, kana gwikuanira. Andu meciranagiria niki? Andu mambagĩrĩria wega muno menda-inĩ na mundu agetikia wakwa ndangĩhutio na ndangĩarĩrio, no with time andu makambĩrĩria guoya, na guoya ũingĩraga rĩrĩ athuri nyambĩrĩre nao. Mutumia angĩambia kũhaica rĩ nĩ athoma. Kwĩ atumia marathomire na bunjo muno na wanake matinathoma, maratigwo o harĩa marĩ. Ona korwo arĩ wĩra grade yake araikara ũguo, o arathii athiĩte. Ona tukona amwe marĩ arimũ magatuĩka ma lecturer university. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga anake guoya, na nĩ ngwenda kũmathaitha matige guoya. Mutumia waku mekwenda ake tuikare guthoma. Tutangĩkĩaga guthoma. Rĩu tondũ nĩ mokaga nginya office yakwa kuga ũguo rĩ, ndĩmeraga ũrenda mutumia eke atĩa, na nĩ agĩire na gĩkeno gĩa guthoma na hinya wa guthoma. Ndu kona ni ambiriria gwiciria atiri yangioyo kuu athie atiriri niki kingituma atiriria ndirandanduka kana riria ndirathiathia wega maica-ini riu nayo kahana atiru macio nimo maundu maria maragwikira guoya kai wenda tuikare o handu hamwe. Itago comfort zone enda muikare o hau no to ona inyu atumia na nie ndi umwe. Muthuri angiambiriria gutonga agie ngari 2 3 4 wambagiriria guoyo kauga ai oni na nie ngari ici ciothe na mbia ici ciothe unaona mukagia na guoya. Yani wamurekera wako gituka roka magwara njira ati ona ya mathia maguru ni mekuagirwo.
nake nĩ ũrĩa areka tondũ rĩrĩ ndĩrona kwĩ mũndũ thiaga magũrũ mũndũ thiaga magũrũ na nĩ aronwo nginya nyũmba ũrĩa araria rĩngĩ nĩ ararũĩrĩra mũirĩtu wa wĩra akonwo ta harĩ ũndũ mũtumia akambĩrĩria insecurity no reke ngwĩre korwo andũ othe no marekererie kĩhiko kĩao kwĩ Ngai kana kwĩ yani we ũrekererie tiga gũtigia kĩndũ ngoro tiga gũtiga atĩ ũyũ ũrĩ ti biũ ndũngĩmuoha ta gakũkũ ũtinde nake ũkĩmenye naku ũrĩa irĩtu a Mũrang'a tweragwo tuagwo ndigi magũrũ ndũngĩmuoha ona mũthuri waku ndangĩkuoha. So the best thing nĩgetha tũnine insecurity tondũ no ĩrarehe by the way kũrĩ thiaga nginya karehe divorce tondũ ũyũ nĩ etigĩrire biũ mũtumia nĩ arehwo nĩ ngari ya kambuni for sure na nĩ innocent no mũthuri we nyũmba tondũ rĩngĩ ona nĩ aumire wĩra mbere akauga ĩyo ti ya wĩra-inĩ nĩ ambĩrĩria guoya. Hena mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ atĩ mũici-rĩ etigĩraga kũiywo kwoguo ũcio ũreciria atĩ he ũndũ ndĩreka ngĩigwo nĩ ngari ya kambuni-rĩ toko we nĩguo ekaga. Kaingĩ twĩciragia ũrĩa wĩ ngoro from the abundance of the heart the mouth speaketh. Kwoguo rĩngĩ onake angĩkorwo nĩ akũhetũkĩire handũ-rĩ onake no ecirie kana iyo nĩho auma ũguo. You are very right ona ũcio wakwĩra no korwo no tweherie maya mothe tũtigwo Wanjirũ na kĩama atĩ wakinya torĩa ndĩraugire ngagũkenerera torĩa ngenagĩrĩra thitima cioka wĩ mũthuri ngira Ngai thengiũ nĩ kũndehera mũthuri thengiũ nĩ kũmũkinyia na ndanakararĩrwo na ngari thengiũ baba mathaa-rĩ gĩthaa wa kĩama gĩthaa mathaa ma mũthuri nĩ marĩkũ ta njĩra Njambi atĩrĩrĩ rĩu akĩnjĩra ngene atĩ nĩ ainũka-rĩ na mũndũ we ainũka very early in the morning-rĩ akĩinũka muoyo ona angĩkorwo andũ akũgereire-rĩ na rĩu-rĩ hĩndĩ ĩno egũkwoima-rĩ nĩ ũramenya ona matiendaga kũgiywo na thimũ hau rĩu mũndũ angĩaga gũkorwo na insecurity atĩa ũramũhũrĩra waki ndũreke ũkĩ ũrĩtinda ũkĩũria mũndũ wĩkũ nĩ ũgũkinyĩte we si polisi we ni bibi ungoje bwana kwa nyumba na nĩ ndĩronire rika rĩrĩ anyurĩkĩra kara atĩ nĩ ndĩramera manyihe. The word of God tene na tene ĩgũtũra ũguo na nĩyo yugaga to submit na yo ĩno ĩngĩ ĩkauga athuri matwende na mũthuri gũtukĩrĩrwo ti kuga ndarakwenda akwendete mũno nĩ athuri monanire tarũ aya mathakaga golf mahota kumĩra golf mathake manywe ĩrĩ gũtuke akinye mũgwanja na ũreciria ona mũigua mũthuri akwĩra ndũrĩre ng'ania ũigua twatigana rĩu nĩ ũrĩa ũkĩmũgiire na mũno mũthemba wa Sara nĩguo wĩ insecurity ĩrĩa nene. And you are beautiful ndigagwo atĩrĩrĩ Njambi ũguo wĩ mũthaka ũguo-rĩ kwĩ mũhiki ũngĩtigĩra kũrĩ we nĩ ona angĩũkĩra hau haitũ bara gũtuĩke nĩwe ũkoragwo nake. I will go to the mirror na ndĩre I'm the best and this is the best. No amenya rĩmwe wa kĩama athuri aya ona tondũ ranjĩra ũhoro wa gũthakara na gwĩtigĩra no rĩmwe ti ũthaka ũnditamainaga ona ndũngĩmenya nĩkĩ maroraga no ndũĩ no ũthakare no mũrumage ũngĩthakara no mũrume nĩ agũthiĩ aya mendaga gũthaithwo na mũraigua gũthaitha mũkagwa thĩ mũgakoma ndĩ mũthaitha mũthuri no agũthaithwo ona akoria atĩ itumbĩ-rĩ ũkwendaga rĩrĩ omelette kana rĩrĩ ritho jicho. But what are we seeing these days? Men don't eat what they want when they want it how they want it tondũ ũrarugania na ihenya tondũ nĩ ũramũsuspect nĩ ararĩire matumbĩ kwa mũndũ ũrahe ũcio ũngĩ no we ndĩrĩmũhemenio thaa cigana ũrahe ũcio ũngĩ bonga point nĩkĩ nĩ ona itangĩkĩgwetera mũthuri mũndũ nĩ ndĩragũsuspect na mĩrĩ nĩ mĩrĩ ũrahe bonga point tondũ wonia mũthuri waku nĩ ũramwĩtigĩra aingĩra tua ndarĩ kũndũ auma and that is how we succeed ta ithuĩ akũrakũrũ aingĩra ũgatua yes thengiũ Ngai nĩ kũmũrehe ũkwenda kĩ ngũhiũhĩrie tũirio kana gacai kana ũkamũhe raini tondũ gwĩ kũngĩ arutwo igoti akorwo nĩ kũrĩ compare notes we ũrĩ
D minus uri ungia C plus ni ingithi nginya A tone ni mwene nyumba ainukaga gwakwa njiraga atumia angiko muthuri ona umahi kwa girlfriend naikia kamurengeti amwira let me go to my wife you are number 1 area ni ETC kuwa hetukiire na gutingimakia that is etc ko auma wa ma angiara na ume kwa githi wira no akiama ni utetagira thuri muno ni uria muramahinyiriria na maundu maingi na ndi some of them are innocent ni ndiroya thuri uria ndimamenyete ndamamenyire kuma ndeka counseling na ndahingura office mundu agoka keiturura na karira maithori uria igirirwo ni mutumia ono uria araigirirwo aya you know like if you were suffering under a car yumanite kuguruka na ketha andu mamuteithia agikinya oya kuheo tuhiu kana gaca yararorwo na ritho ta ikumbiri tari irio ukamuria kariki kira where were you is that a welcome no mundu ucio uma guthukirwo ni ngari mundu ucio ringi ona rekio ni mikore thaithanirira na we hao ibite ta idathi ria bama ona coffee ungikinyua na tikwenda you have provoked that man where he was coming to get solace aria guka kuona thayu ni wakora aroretwo uru riu wakia mari insecurity sire tugucinina atia mugucinina na kwitikia love yourself tondu we tawe riu uguo hana ingikora witigirite muiki ungi no nguhure ivoko karo horirwo tondu agirirwo witikie angikorwo ni ndi mutumia mukuru na nditikitie 100% I'm the best in the world not Kenya inyuĩ nĩ guoya mũkeĩkĩra guoya na warume angĩ makeĩkĩra guoya ona wabutwo rĩ tiga gũikara hau atĩ tondũ mũtumia akue wĩra umagara ona no ũthiĩ mũjengo agĩũka na ngiri ũgoka nayo no goka na kanyama ona ndakaririkana wĩ mũbutu rĩu koguo rĩ tweĩtĩkia twaikara twĩtĩkĩrĩtie insecurity nĩ igũthira mũgũkĩendana na mwage insecurity ũretigĩra kĩ the Bible itself ndire muujia munene no nejoy Bible ejeraga do not fear 365 times that is every day you being told not to fear anything even a woman tundu muthurigo no ariruta wira na atumia ona angi no mari mwitira ranji kada ici ti nyinge iratharanwo ta mahu macamukitio andu wa muruma aririkana uria aratharanwo na ndendaga gwika uru agakorwo confused ndendaga ni gwikora ekoraga ni gwikora ekoraga atia it is not by accident twarie ma atiriri wakiama ni uramate tio ndiratetera nginya we ona ni ndiramera atiriri na iritu aya munyitage wega ni nditetagira thuri ni ndi nyina wa iritu na anake but anake matiui kwaria ta inyui ukiaria ciugo ngiri 3 muthuri waku ena ringi 100 riu ndangihota kwagiu nawe akiroko na tari gukumena na nima ni wendete nikio akuinukirie acia ngiona waigwa ni maranyuaga kahua tiga kumaka manyue tu rucio we ogagitwarwo dina manyue tu ni manyue colleague taru tondu ni ndananyua kahua na colleagues ginya anake hari no ndu athuri ri ni magithie makanyue kahua na colleague nie ndi njambire ni nguthi kunyua kahua na colleague if there is no evil thought a colleague is a colleague tondu riri taru mugiikurukira etago side ke roadside niguo hetagwo roadhouse mundu angikwira mukiumira ni ndeigwa nyoti no ngugurire cai kau ni ngunyua onani no gatara kiuga ati mundu uri uthire ku report nyonie mutumia waku na mwana ke ora marutaga nake riu ucio niwe wina orimu no ngi entertain rumors ni ukuona thina koguo andu metikanirie itikanirai na mwihokane ati ona muthuri waku angigukora mukinywa kahua muone akiingira ukumwa hae join us tonduri nondu no tondu twatwikire suspicious aya Kenya matingirika join us tondu maingiraga uguo maingira wake mama amwe na muikarite haria ucio moka andu ngihuruka metha ikombe cia cai irogotagwo riera-ini metha-ini riu ucio no twitire orimu
na mundu wina urimu kwiragwo urimu uritu wa kirimo ni muritu kuri muthanga urikonia-ini riu mundu ngithi kuruta farakano mukawa ucio na ndi kuri ingi mu place tondu ingigwita uguo na ndina mundu rume haha no wamenya automatically it's either a colleague, my cousin, my friend. Tikuga ona no akotwa thoma nake classmate. Yes. Yeah. No riu inyui mutire ndikana kuone na mundu ni mawatho mariku mokaga uguo nginya arume ni marera iritu ati ingigakuona na mundu utaenda siku hiyo uliikaraga na hiti unakana na binadamu munakunywa chai munaachana. Okay, ona ta ithuĩ windows ni ukuona relative ikunduiria ni aronirwo anga kwa kenywa kahwa ngukanywa itana kanywa ndikanywe ringi ucio wina suspicion aya metuire DCI cia gukinyagia ndeto cia kwene tumakanie muno we nawe ungi entertain ini tu secondary tuga atiriri Piusina ati Piusina minaga people in love should not entertain rumors. Yeah. Yes, and I start by that. People in love should not entertain rumors. Na ni ungithi kundehera rugano rwa muthuri wakwa kana muthuri oke kunjuria ati njirirwo njira muhiki muinire Otile Brown achana nao achana nao achana nao wao wenye roho mbaya wanatusema vibaya achana nao. Ugeina kauru atangitindanira na ithuĩ nĩ tureboa maundu ni maingi magukenia your spouse ate yeah baby love wititwo guo na ndukugira kahua kangiriko ngukagira ihenya muno very fast ni language turalak na kwenda ku entertain mucene tondu gwe cousin yaku ta kwendete nona no ageire muthuri mwega arathi kwira mutumia na ira ndionire jambi cio mundu ndina mwitikia why should you entertain uratwara ki na niwe thiko icio na micii ndiraninwo ni outsiders ni relative ni aria mwena o hau watch out no tige insecurity no wokage na mundu waku makona acio magukurehagira mamenye muri onake ndamuthaitha mutige insecurity tondu mundu ri aguthurire agigutwara gwake ma you are the best na ndari declare you are not the best when we ugitu are not the best by the language tu hamwe noigwa karoraiga ni gutuhura ni undu wa matha ni tuhitukirie koguo urore kamera iria uge ciugo cia muico niriku no roreno ni gwenda kuga twihokane tondu trust ni kindu kia bata muno na nikio ungigia trust ginya thimo ya muthuri guo yarira umuneaga utamirorete ino nginya njuthie igwe uracuthia kiwe ni acuthia yaku ino kwanja niwe thukitie muno tigana ikurora niwe kaba kuga ma urakirora ni ngirira haha njage gucuthia nginya mugituma athuri macanuke ona inyu mugicanuka urona muthuri ona kwena girlfriend andika Odhiambo makanika rutigane nayo tutindage ukiona no arume ni Odhiambo urothi kumihura ndenda gukwira atiriri mwana mwatiga gutuika suspicious nyathi mundu rikorwo bata nayo ni yakwa ndaneana gogu it's a mobile phone his not mine na ihandaga mbeguru tondu muthuri akara murite ucio nu yani no menya andu ngiri imwe me thimu-ini ino tondu nuona miri na ringi ni my boss korwo no mutrustane mutige suspicion na provocation uti mundu ngikora insecure na gwenda twitikie uguo na tutige gutwika insecure umenye mundu ucio akwamurire tondu niwe the best na ke mutumia ucio agwitikirire guka gwaku tondu of all other men niwe wari mwega you are the best him remain the best and the woman to remain the best. Asante sana, thank you muno curi mutaramu ugwitwo wa kiama na kwa kema gwiciria Karo ni gubatara uka ukuona
Mwelekezi wetu. Unataka fikiriria Karo ri. Karo director na fatalawe. Karo ni tuonane. Toma. Ona my first born yetagwo Karo. Uzi mukwendwo musaranie na Karo. Na igwe kate haseke. Tagwo Karo anyina wa base. Karo wa base. Oka. You be the best and you are the best. Oh yes. Thank you muno mwiroreri ni kwirora mohoro maitu ma Inoro thaa ithatu ona kwirora tabarira ya micii itu. Kagucokeria ngatho ni gwitikiraga gutihokagira mathaa maku. Tucemanie ringi o Juma ithaa o tariri wakia magakorwo guku ningi tuhende tuingi nyingi haria toigwa taratu hinyiriria na ithu tukamura atige gutuhinyiriria ira tutigirire micii itu ni yarugama. Ugie no tukumwega we mundu wa bata muno mutori itu na njira ya ciiko etagwo Liz Wangari nie njitagwo Jambi wa Njau. Ni undu ona uriku no mahoya-ini manyu mothe hoyaga Ngai o kiria mukwenda. Maundu maria twekire me magigi hindi ria twamahera ni gutharuka matharukaga mabuku-ini makwa ngoma. Ti ati Ngai ndowe kuria utondoiragira. Ngai ni amenyaga maundu maria matumaga utondoire. Utanoima nda ya maituguo Ngai ni agutheririe na agikwamura utuike undu muna. Hotherio muturire mwanake uyu moiretu uyu mutumia uyu hotherio muturire wa family yaku. Kiumia giki tariki 5/5 mwaka uyu ni tururumuke hamwe thiini wa rurumuka tweyo kigo kia muoyo. Ni Reverend Miriam Githinji kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Juja kwambiriria thinacara nginya thaa 1 naguo kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanira na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4 nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu ainikiririe kwambiriria thaa 4 nginya thaa 5 ndukahitũkwo nĩ tabarĩra mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Fortcom Realtors Limited rĩu nĩ makureheire organized community estate ĩrĩa ĩrakũhe mũtũrĩre wa thogora mũbacĩrĩre ũtarĩ na marĩhi ma igũrũ ma motungata. Embolioi Homes Isinya irĩ thĩinĩ wa broti cia 50 by 100 hakuhĩ na Katora Township na Katora Primary School iria itanyĩtwo gwakwo na hakuhĩ na Konza City na universities 10 iria itanyĩtwo gwakwo. Broti ici nĩ ciringi 550 o deposit 100 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Hũra thimũ 0722-226-198 waria na Mr. Ngoge. Cascade Institute of Hospitality ni njorua harĩ ũthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Cukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa theta hospitality management na tourism. Arutwo a Institute of Hospitality ni makoretwo makiandĩkwo mawĩra nĩ Celebrity Cruise Ships ta The Royal Caribbean na MSC. Thimũ nĩ 0703 777 888. Rĩu wĩna kamweke ga kũigithia thĩinĩ wa headquarter ya Nyandarua County. Canaan Valley Ville Limited makureheire Kidawa Phase 2 ndagĩka 7 tu kuma Olkarau Town, mita 900 tu kuma bara-inĩ nene ya Rami kuma Karau gũthiĩ Engineer. Kwĩna mathukuru na nĩ ndagĩka 5 tu kuma thibitarĩ wa JM Level 4. Nĩ kũirige kwĩna maĩ na thitima kwa nyũmba ya gũikara na kana kũrĩma red soil. We brought ya 50 by 100 na special offer $990 wareha deposit ya $200 balance ukarikia na mieri 3 kana ugure na installment ya $590 na warekia kuriha ukainuka na title yaku. Tuhurire thimo 0727 770066 kana 0715 776644. Milestone Institute of Professional Studies ni college itogorete harĩ gũthomithania technical skills ya mwanya igũkũhotithia kwandĩkwo kana kwĩyandĩka wĩra gũkũ na nja wa bũrũri. Tũrĩ na kothi cia diploma, certificate na thĩinĩ wa medical and health
Health Sciences, Star Perioperative Theatre Technology, Science Lab, Health Records and IT, Orthopedic, Community Health, Social Work, Health Service Support, Negenyige, Notukomithanagia Business Courses, Hairdressing and Beauty, ICT, Hospitality, Tourism, Engineering, Languages, Journalism, DJing and Music Production. May intake, no erathi nabere, horathimo 0712-403-409. Milestone Institute of Professional Studies, inspiring greatness in education. Niwe uragia mugondo cio wanyu ndangigurika umuthi uyu thoguo na nyukwa mawonire atia simple nikugata magataga shares Anchor Premier Large Solution marathie na mbere gukuhe kanya ga kwigwatira share thiini wa project ya Miliki Malindi scheme haria uregwatira eka 5 na kea gia kuota kingetheire Indian Ocean na thogora wa 500,000 ukabunku na 150 balance ukaheo mieri 10 oho cia eka imwe irorete guthira na twina last offer ya 1 eka na 75 ukigura cash. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. Hope in the strength of numbers, students of goodwill are coming together to donate and help families affected by the flood save their lives. Everyone, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their. To donate, star 802 hash, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist flood victims or visit saidika.co.ke.